7. Give me 2. Nice one. Up, jumping jacks. Nice one. Open up. Warm up. 2, 3, 4, 5. Strong. 6, 7, 8, 9. Ndakunyita ogeni thĩinĩ wa tabarĩra ya Karo Kinyugo Mwaura ũmũthĩ tũrĩ thĩinĩ wa health club kana gym ya mũkawa wa Kasarani Sports View na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrakũrehera kĩndũ kĩa bata mũno thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku especially wa mũtumia tondũ nĩ mũkoretwo mũkiuga harĩa thĩinĩ wa comments reke tũmenye ũrĩa tũngĩhota kũnyihia nda citũ koguo nani ũmũthĩ me and 1,000 others kana a million others nĩ tũgũkorwo tũkĩmenya ũrĩa tũngĩkorwo tũkĩnyitĩra nda citũ kana gũ strengthen muscle cia nda tondũ kuri kindu kirehaga atumia gym na njira nene noria hihi mangihota kunyihia nda ciao kana ituike flat na ihota gucokanirira na kunina nyama iria ikoragwo guku miena-ini na ona ningi guku ni nje no kurehaga atumia gym nigetha mamenye uria mangikorwo na figa njega koguo muthenya wa muthi tugukorwo tugithomithio ni instructor uria wi guku muthenya wa muthi na niwe Anthony Mongai niwe gukorwo agituonia tizi iria mutumia angika either ari gym kana ari mucie very simple exercises iria angika nigetha ihote gutone mwiri wake na makiria tugukorwo tukirora mwena uyu wa nda thengio na ngakuria unyitanira na ithuĩ thĩinĩ wa kĩrathi gĩa Karo Kinyugo Mwaura thengio mũno Mongai ta njĩra kaingĩ nĩkĩ kirehaga andũ gym okay andũ aingĩ mokaga nĩ tha gũtone kũu nĩ kũ-reduce weight kana ũrenda kũgĩa na mwĩrĩ flexible then andũ aingĩ mokaga nĩ tha lose weight ĩyo nĩ number 2 na andũ aingĩ mokaga nĩ ũndũ wa flexibility kana tũmĩtaga agility na gym nĩ andũ kwĩrutĩra na ukorwo we committed ko kuri andu tu mokaga o exercise tu mwire woigue wega ndenda kutunguha kana gucekeha arenda tu o mwire woigue wega and to advise andu ingi muno then a diet muno okay haya atumia kaingiriria moka guku ri ndio kana ndamaugira ategio moka ni undu wa kwenda kunyihia nda ta njira ingi o bata wa ukoragwo riki airitu kana atumia okay andu ingi majority muno atumia ni ke muno manoraga ndigucia ni kuria chepe na hiko muno ukona mage na nyama ici so tucietaga rough handles no turi exercises varieties of exercises cia kunina nyama ici na exercises cia kunina nda kaingire andu ni makoragwo na kaundu kau ga gutiriria gwika exercise tondu no ko werora wona atiriri ndeko ndu wiki ĩmwe na ndirona maumirira hi ni ngoro tukuaga narua ni undu wa kwirigirira maumirira ma hau kana niki kigiragia yani gukorwo na discipline ya gwika exercise okay andu aingĩ mendaga resort ya hau bari kindu giothe ni kwirutira so number 1 twiraga andu aingĩ discipline na discipline ikoragwo commitment number 1 tondu ukora mundu ni oka thikũ igĩrĩ kuinya kanoga no mwĩrĩ nigetha umenyereri no nginya uthie thikũ inya wiki ĩmwe mweri ũmwe wakorwo na wamenyera adapt ni kindu kia maana muno then commitment ni discipline ukora mundu ni oka thikũ igĩrĩ ningi ni anoga akaigua ningi ndakuhota gukira turingagiriria andu muno na ria mwiri wamenyera no nginya muscles cia adaptaga okay tatwire atiriri riu nigetha utuonie exercises iria atumia mangihota gwika mari mucie aiko mundu ucio ndena na mathaa ma guka gym riu gukuri andu mathia wira tene muno na magacoka utuku muno makaga mahinda macio tatwire atiriri what is the best time mundu agiriirwo gwika exercise okay to maite maige to advise andu muno kiroko because wamenya ginya rera hindi oriko humidity some no ro koraga andu ingi ni undu wa mawira especially guku nikio twina section nyingi ingi ni umaga wi mucerere wira-ini tu advise andu ingi ona ko ni uguka hwaini at least ona idari mwe ugoka to kuona exercise na tukira gutwara na ihenya okahora rucine ni the best time rucine muno ni the best time ko mundu no ahote no angiko ndungihota still tikuga na muthenya kana ona hwaini ti ndungika fata ni kurumaniriria uria kwagirire kurumaniriria muno andu afero ati ukaigwa muthenya wanogerera ikira hinya na uke haya kifarani giaku riu tonio ria atumia mangika me mucie no mbere yo ri ukunjirite guku ni tugu sanitize iguraga kiria kuka mat iguraga mat gaku plan ya mat so ni undu wa corona turarwa nayo so to corona sanitizer so what we do to ba sanitizer again niguo wega ni ndo wa covid turarwa na ofio to kaiga social distancing okay na twina halls ni ndo wa kire blau tachiko hiyo ni ndo wa spacing twina horo nene na iharo tutienda andu makohinyana turafuara directive mukoragwo na andu ta igana ogwo rita rimwe
Oh, mostly thaici andu ni maretigera covid so biashara bado ide na thaici tukiagite andu kuma 35. Oh, okay. But on a normal day, riria gutarari na covid murakona andu taigana? Tukiaga andu 50. Oh, per day? Per day. No riu nikio twikirite section. Okay. Kona ingi me kiroko na aria maracererwo mawira-ini magoka kihwa-ini. Okay. Haya. So do you need to sanitize? To sanitize. Sanitize tukiraga hau. Nice one. Good. So tugwikita warm up. Kindo kia mbere hari exercise yothe tugire ni warm up. So warm up ithu tukurikitie. Riu ni undu andu aingi ndari. No twambage kwira nginya client. He mundu urenda kunina nda no ringi back yake a week. Okay. So tuguthie no itagwo inchworm. Tuguthie thi muku follow ere direka. Tuguka uguo ugathie thi out down then back. Kagora muro. Ni ndigiro. Tuthie mdogo. So tuthie tuga walk in. Tembea kawaida. Nice one. Toginyo thie thi hau. Then up, back. Nice one. Hata guturia maru. Good one. Ukuhutia thi. Nice one. Tuthi. Wera hutia mugongo, hutia nda na thia moko. Tuthi ya keri. 2, 3. Nice one. Keep going strong. Down and up. Okahora. Twaraga andu okahora. Hapo sawa. Aguo. Then exercise egiri. Yo ni iria ungiko nginya yo gwaku no wike. No twenda ugakorwo na instructor ni getha aku guide. Andu aingi ni maumiaga gwika exercise matari na mundu. So ino etagwo step up. O tugukorwo twi hau. Twenda on the left. Kogoro goko mbere. Kwa left. Moko namo. Moko ma no ha hivi. Okay. Twenda 1 2 and 3. 1 2 nice one. 3 4 keep going. Fast long. Power. Agility. Nice one. 7. 2 more. Nice one. Alternate. Down. Nice one. So era hutia glutes. Tushita glutes. Then your legs, calves, the hamstring. So eno era higura maguru. Na gustile then maguru maku. Na bado nera hutia ishi tushita love handles. Okay. 2 3 4 and 5. That is nice. So here get to here. Hapa. The other side. Nice one. Hapo. Sawa. Good one. Nice one. Keep going. Nice one. 2 3 4. Nice one. Flexibility. 2 5 6 7 8 9 10. That was good. Hapo. So here bado erasini the magoro. Oko. Na ko githori twitaga cardio. Cardio ni uhoro wa githori kuhuhia. Okora andu ingi meka to exercise to nini makanogerera. Okora mundu ni anoga. So here ge turikio tuko hapo tu. Isi ciothe no atumia mareka me muci. We wika. Okay. Nice one up. 1 2 and 3 down. Up. 2 3 4 5 6 7 strong. 3 4 5 6 7 8 9 2 more. 1. Nice one. Keep going. I like the energy. 5 6 7 and 8 on your mat. On your mat now. Hapa bila yo. Aterere mogai. Mundu atakona kanyamu gaka muci angihũthĩra ki? Okay. Handũ ga stairs ini. Ga stairs ini, but stairs. On stairs bado no exercises. Ũngĩkorwo no twĩtaga ku improvise. Ku improvise na kĩndũ kĩngĩ. Mundu no etha kanyamu tu nĩtiguo. Nyũmba muciĩ kana ona hau nja. Okay. Ewe ngĩrĩ ĩkoragwo ĩnda. Atumia aingĩ nĩ marũaga na nda mũno. So tũgũthiĩ on your mat hau thĩ. Ndani cio thĩ na nĩcio irehaga andũ aingĩ mũno exercise. O gaka sana nĩ gagũteithia nda. Ĩyo nĩ ya nda. So tũgũkorwo twĩ hau. Wait. My mic. Nice one. Sorry. Okay. Sawa. Nice one. Tuka slash. Hapo. 2 3. Nice one. 4. Long. Keep going. 5. Nice one. 6. That's long. Sawa. Kiongo kireko. Tukarete. Sawa. 5. 6. Nice one. 7. 2 more. Nice one. Good one. Don't waste no kumenya exercises. Ewe getoleo hau ata hold hapo to pause for second 2 3 4
5, 6, 7, 8, 9 and 10. Iwe kitwe ha alternative versions hapa. So inamaliza hizi love handles. 2, 3, 4, long, 5, 6, 7, 8, 9 and 10. To pause, to relax hapo hapo. I like it. Sawa. Yana no kumenyera exercises no commitment na kuerutira muno. Niguo kwa maana. So you get way how? Your legs outside the mat. Outside the mat. Tunaguza toes hapo. Ishirunishia damu no. Toes Nice one. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 and 10. Nice one. Pause kidogo hapo hapo. Good one. Karo tu sawa. Ndio weka niko tujoi gym. Na mundu araigwa gathikite guku. Gathika first time. Ndio kwagirire. Ndio wa nyama. So ukigwa ndaigwa kaundu ngamenya exercise yo ndigirite. Okay. Koguo rĩrĩa ndaigua hena pressure handũ ngamenya ndireka. Kumenya we active. Okay. Ruthio higukite uguo. So iwege tuguthio na wa mat. Au ndio mat. Hivi. Hizi zinaitwa plank Down on your elbows then up. Agogo. Etago plank. Yote na hold tumbo. Igira gada. 2, 3, 4, 5. Nice one. Slow. 6, 7. Good. That position is nice. 9 and 10. Pause kidogo. To pause. To relax kidogo. To relax kidogo. Down. To relax. 2, 3, 4, 5 and 6. Another one. Second lap. Second set. Down, up. Second up. 1, 2, 3, 4, 5. Nice one. 6, 7, 8, 9 and 10. Relax. Relaxation. Another one. Hiyo sasa ni planking jack. Nataka tufungue huku. My hips. Bado on that position. So tutakuwa hapa. But kama huwezi hapa tu. Sawa? Akirigo ni hapa. Ya kalo itakuwa hapa. Kalo ni hapa. Sawa? Ya kalo ni hapa. Nice one. 22. Blayo. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Keep going. Nice one. 8, 9. Up long. There you go. Karo. Mugogo kona ndorokira. Uragire. Era hutia kinya mugogo. Turoka ora 2, 8 and nice one. Hapo tuko sawa. Nice one tuko sawa. So tunaenda sideways Ingine tutaenda sideways. Hapa. Twende hapo sideways. Twende na side moja. Okay. Nyereka nyoka. Hapa zishikane. Side bridge. Nice one. Hapa. Hapo. Hii inasaidia aje? So hii inaguza side levels na pia kustrengthen triceps zako. 3, 5, 6, 7 and 8. The other side alternate. Keep strong. Nice one. The other side. Hapo. Twende. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 and 10. To relax. That position. Hapo 2. Relaxation. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 and 10. So exercises nyingi muno ri chikoa shireda tado ndani weko thina kuruta. Ni andu ingi muno moka gym especially atumia. Ni undu wa wada. It takes how long ugiko we consistent? Okay, we consistent within 3 months. No, you can be good. 3 months. 3 months wagire uko sawa. Tikaudo ka mweri umwe. Because kwa adapt no giko we committed muno plus kurora diet pia. Ndio igi andu ingi mekaga ati. Kwa andu ingi nimetigagira muno no kwambiriria no guko kwihinya. No exercise yothe wanambia ukoragwo umenyerete. Okay. Tatureterere mugai. Kana hari ingi ukwenda gutuania? No demon ya mwisho getha tuigire mwena wa machine riu. Na ona tutana thiko machine ri. Ningwire horo wa squats oria
kaingĩ irarĩrĩrio nĩ atumia online ciagĩrĩire gwĩkwo atĩa na iteithagia ha tondũ wanona andũ makiuga icio ndigwĩka ndekire ndionire ũtiganu ũcio ekire anga shape yake ĩkĩhana atĩa no mama makauga ndekire ngĩhana wega ta twĩre bata wacio na ciagĩrĩire gwĩkwo atĩa squat number 1 rĩ tukona part ino twĩtaga lower body kuma haha nginya na thĩ ciko mũno cinvolve pande ici so ici twĩtaga hamstring na squat lewa weka squat today I mean igira guko ici twĩtaga calves always nĩndaga mwena wothe no andũ ingĩ bado online especially atumia andũ menda gũkona gũkũ me flexible no ngĩthũra mũno twĩtaga glutes rũgwĩra tũtũmagĩra gũkũ so nĩ handanaga na igatũma nginya ĩkorwo firm no na andũ ingĩ magĩtembea maregete mũno so the moment wathi squat ĩkoragwo ĩkĩhutia kĩrĩa magũrũ magĩrĩirwo gũikara atĩa okay squat rĩ agĩrĩirwo gũkorwo magũrũ marorete na thĩinĩ waiga ũguo rĩ matikũingĩrĩra magĩrĩire so kahana magĩrĩirwo gũkorwo marorete na thĩinĩ wari ũrĩkũ ũcio widen ũka open then tũgathiĩ thĩ ndwagĩrĩire kũinama because no ũrehe injury mwena wa mũgongo nĩ ũndũ wa spine nĩ umiaga mũno so hana kora chest out how then you should be on a flat foot ndukoe maguru ndikoe gatende na iguru ndukoe gatende na iguru so twĩ hau tuthi hau thĩ nice one tugathi up nice one good nice one 2 3 nice one 4 give me 5 more 4 more good one nice one chest out good one 2 more and the last one so icio nginya wĩ nyũmba na wĩkage rĩrĩa relaxite o mũthenya they are good kana harĩ wiki rĩ maita merĩ is good harĩ wiki maita merĩ harĩ wiki maita merĩ okay but into exercises ingĩ icio no involve machine bado cia lower body twĩciĩtaga adductors abductors cia inner thighs na outer thighs okay icio tweka cia ndere ingĩ kaita lose ĩte ona kanini no nginya ũkorwo ũngĩigua muscles cika ũndũ rĩ nĩkuga twĩ hau gĩtua nĩ ya mũico tũthiĩ kũu kwa macini tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ sawa ĩno ĩngĩ ya mũico rĩ nyenda tũhutie moko nĩmo tũtakũhutĩtie so tũgũkorwo tũrĩ o hau tũthiĩ on your mat hau ũguo tũthiĩ on your mat so ĩno no tũtakũhutĩtie so ino rĩu no wĩkage nginya wĩ gwaku nyũmba no weherie kamati kana ũkeherie kametha maita maingĩ nĩ iteithagia mũno so tũgũkorwo twĩ hau on your knees so tũka hold hapo bado rĩu ĩno nĩ kũ hold tu peke yake kũ hold tu ra hold tu kĩongo kĩrĩera-inĩ no mũno rĩ ona ũngĩiga moko haha rĩ on your back nĩ ũndũ wa kũrũĩra spine haha ũguo okay your hands should be on your back nice on how then your legs up how ũguo tũkoe mũno tuna hold 1 2 3 4 5 6 7 8 9 and 10 down one more strong 2 3 4 5 up nice one hold inyoka igwa kaundu rĩrĩa rathiĩ kũrĩ rwa abdomen 3 4 5 6 nice one 7 8 9 and 10 so it would advise maybe you can do it 3 times a day 3 times a day 3 times a day okay ugathi ũguo ũmenyerete rĩu icio no tũciĩte icio nĩ cia nda na twahutia back good thank you haya Mogai nĩ njũĩ ngũkwĩrĩte twĩke exercise cia nda no nĩ ngwendaga tu hani tuonie hagũkũ hau nĩ tũngwongerera sawa hau nĩ no ritũ mũno nĩkĩo andũ aingĩ atumia especially mokaga nĩ ũndũ wa hau na haha tũkorwo na andũ makaugeithia ũkageithagio no ũndũ wa kĩgeithio mũthuri eho rĩu kĩrĩa twĩkaga rĩ twĩna exercises imwe twĩtaga donkey kicks rĩu ĩyo ĩrutagia glutes iria ciĩtagwo glutes and they work nĩ irutaga wĩra nyamũ icio irutaga wĩra wanona na nona out of experience not ni nĩ client yakwa rĩu kĩrĩa gĩkaga rĩ tuoyaga kũgũrũ na igũrũ kĩrĩa gĩũkaga tũciĩtaga glutes nĩwonaga muscle ici cia kĩrĩa ũgaciona igũrũ
Okay. Na ndio ndirenda twike. Haya. So Tabonyonerie thi nigetha ngigukobia. Uguthi on your mat. Taguo uguo. Uguthi tuhutirie moko muno. No ni ukumenyera. Uguthi tumenyerete ukahora. No hau. Hata ukiwa tu kwa. Oho. Jiga moko uguo. Jiga moko uguo. Uguru komo iguru na izwa. Nyoka igwa kaundu. Ruthi omenyerete ukahora. Ndigiga moko u. Ndingĩikara ũũ. Ona ũguo no sawa. No njikare ũũ ndurĩtie maru. No ũndũ ũmwe tondũ gũikia kũgũrũ igũrũ. Basi. Sawa na atumia mũno twa advise hau. We arume gũkũ tũkorwo twĩ hinya. Ndigakĩunge na igũrũ ĩhane gaturumo. Tũtirenda guothe kũingĩrane. Na izwa. Okay. Ika thia ũguo. Thia ũmenyerete. Tuka alternate 3 4 and 5 when we alternate. Tuthie 1 2 3 4 and 5. Uthi omenyerete ukahora. Make sure o muthenya no thiko igiri ni weka. Uthia mato ici ciana guku ciongorekete. Koguo njeke like how many in a day? 4 days. Ai kwa muno urenda muno na ku. Maita matatu mana hari week. Sawa. Hari ne ngitige yo? Yo ni muno. Yo ni sana. Okay. Ndio omenyerete. Okay. No rĩngĩ exercises cia moko ĩrĩa tugire na kũngĩ. Wenda kũunga tũiganane. Wow. Kinyagia hau twakinya tuonio nĩ Mũngai exercise iria ũngĩka ũrĩ gwaku nyũmba na nĩwona hatirĩ handũ twahũthĩra macini nĩ exercise iria onawe ũgĩka ũraigua harĩ handũ hena pressure na ugota ngĩmĩigua menya gũtirĩ ũndũ ũreka no rĩrĩa ũramĩigua menya hĩndĩ ĩyo nĩrĩo okay muscle ciaku irabatara hinya ũcio koguo kuma haha reke tũthiĩ tuonio rĩu kĩrĩa ũbataraga wĩ thĩinĩ wa gym. Nero nĩ twakinya mwena ũyũ ũngĩ wa macini iria twĩkwĩrĩirwo nĩ Mũngai iria kaingĩ ihũthĩka thĩinĩ wa gym nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte ta kuongerera moko magũrũ kũnogora mwĩrĩ na thaa ici nĩ tũkwenda tũtarĩrie ĩmwe ya macini icio ũrĩa ihũthĩkaga tondũ gũtirĩ mũndũ ũtakorwo na rita rĩake rĩa mbere kũingĩra thĩinĩ wa gym koguo o mũndũ nĩ abataraga kĩrathi gĩake kĩa mwambĩrĩrio. Mũngai macini ĩrĩa ĩtagwo atĩa na ihũthĩkaga atĩa? Okay, ĩno ĩtagwo treadmill, mostly involve cardio. Cardio tugire ni githuri kuhoma ire uratengera kahigura mwiri no bado full body yote the entire body so niraukia maguru no muno ni githuri so ni hana ta gutengera turambia gujogu na marathon tutweke Kipchoge arucio nima gituonie riu ure huthikaga to ni njui nginya kuri andu maracigora magaciga miciini yao. Okay by the andu aingĩ makona gathina kau makirati igwa mundu ni agura akameiga nyumba no ta andu ewika ri akaremwo kuhuthira akaremwo riu nikio tuma advisor magoka tweke hamwe nao tondu ĩ nyumba ndu ihota ewika so itagwo treadmill so ha tukoragwo ino ni wera kugai ĩyo nĩ hana manyu ya machine ino ha tukoragwo ino ni time uga set time ĩrĩa ũrenda maybe for the exercise ciothe ri tũrĩ beginner nĩ tũrĩ intermediate na nĩ tũrĩ advanced rĩu wewe beginner woka so uga set uhinyaga time yaku ĩrĩa ũrenda gwĩka atĩ gũthiĩ so uga set time This 17 niki ni dakika shini minutes utaya town ni ndio rabi no twambie na 20 ne thanyane ka so number of calories no ici wambia gutengera calories ni gukuonia iria rabani then twenda distance ni gukuonia no ni ri kurehagira kilometers infinite gradient ni horo wa kuya machine na iguru hana kai kirima so abagia kahora on a flat position igathi yekete abe yongerera ukiunia kirima heart rate ni riora gorwera hura then the speed wathi wongerera so ugikorwo ringi ni uri gathina nikio twamba kuria andu tukima introduce gym ani uri thina wa githuri kaki no ukorwo ringi wi wika kana no anyitukio ni ngoro ni tuli na emergency okay gahihinya emergency stop iko ni no da cool down on a slow pause ndia nena okay wow thank so, you so ugusetera tugatũkwambia na nira kuona Like 10 Sa doga set dakika 10 kaide tigerire ni tigerire muno 10 titakuma ha ngithie githura imwe wabia no kukiria sa tuge dakika 10 dakika 10 toka enter then quick start okahora to no gutembea na izwan na niko kodi haha getha tuthie nawe na izwan tutoguthi tuongereire time o iria turathi time from the 10 minutes speed no weno wale hinyaga
okuhĩrĩrie tutikainame good that position no hold how no nyita haha tutikainame bado twaririe ũhoro wa mũgongo nĩ ũndũ wa mũgongo okay so rĩu we no ũrathiĩ wongereire ukahinya haha ongerera time yaku mdogo ukahora rĩu nĩ thiĩ agĩkuonagia hau time kahora nice one ndona wĩ sawa rĩu ũkathi kũigĩrĩrĩ ngũkorwo ndĩ chonjo nĩ Ngai niĩ ndĩrenda ngiuma gũkũ rĩ ko njĩrĩte kĩ ngũkũrĩtie sawa kĩu nakĩo no nginya sawa nĩ wongereire tuongerere time speed from 2.5 na hizo plus tũgĩthia hinya hold you can hold up to 4 Guy. Sawa, labda to hold how. Nice one. No gũteng'era gwa kawaida. Ndakwĩra tondu. Mdogo with the time. Nice one. Tuongerere tukinye 4. Katarateng'era. Ndona wĩ sawa. Nĩ harĩa ũretigira. Ni tondu. Ndona twĩ sawa. Kada ningĩ ndigetũkirwo gũkũ tũrĩa ndĩranyuĩrwo ũcũrũ. Kwenda ningĩ ugianga nĩ ithuĩ. Wambia no kuokerea no tuthiaga tumenyerete okahora tuongerere tukinye 5 ndona rĩu nĩ ũhingũkire so ũthiaga ũhenetie gĩthũri ũguo okahora nĩ wathiĩ kũhingũka nice one mdogo good one mdogo okahora na niĩ ndĩ haha good one ndona twĩ sawa good kinya 5 sawa nice one slow oguo tuongerere speed tugere ata slow post good one kahora good nice hapo sawa ndĩrenda kũigua ũkĩhũma homire nice one aũtwara mũno ũkanyihanyihia minus good one tigĩtie ndagĩka cigana bado nice one good so tukiana na speed tukiongagĩrĩra mdogo good one sawa kalo sawa ndio kwa wiki moja ya tudite nice one that was good nice one 7 minutes you are good learner and a good beginner nagora Ngai yoga karo ngiuka rĩu rĩ ndona twamenyera nĩgũrĩte mũno yeni Thank you Ngai nitwakena mũno nĩ ũndũ wa kĩrathi kĩa ũmũthĩ ndĩtũtũra nĩtũgũcoka nĩ ũndũ wa athuri athuri mũno rĩu mwena ũyũ ũngĩ tũkarora mũno athuri biũ matigawe boisha nakauga nĩ mũtige na thutha na mwĩthikĩrĩri na mwĩroreri nĩguo akĩndagatigwo na thutha nĩguo tutaririe ino nao nĩ akĩ ndona hana staircase ota iria mũndũ angĩhũthĩra mũciĩ ĩtagwo atĩa staircase ĩtagwo power mill kana working out machine ĩno ĩtagwo kuhamba stairs but ĩno nĩ more vigorous gũkĩra stairs na nĩ ĩragũteng'eria to nginya nĩ ĩrakuongerera speed na ndũgĩtua nĩ ũrahũthagĩra no hambe ho so kĩrĩa twĩkaga rĩ so ici nĩ kĩrĩa cia kũhamba so mbagia ũguo kiura no kenyiterera cuma ici nĩ to sanitize to mũndũ ndakaigue na guoya so tatauga nĩ stairs rĩ koguo magũrũ matigĩikara hamwe mothe komwe wako kwĩ komwe mbere kũrĩa kũngĩ thutha kang'auranio then tũgoka hena ngũ nĩyo ya kwambia then tũkahamba ũguo koguo tũuga nĩ stairs then workout no safe nginya kĩrĩa-inĩ ciaku online ũkamenya harĩa wakinyĩtie last time connect na wifi then ino nĩ ya kuongerera speed koda nona tofauti yao na stairs cia mũciĩ so ũgetwarĩra ta slow pace na una enjoy exercise tugire gwĩka gym wagĩrĩire go strain wagĩrĩire ku enjoy atĩ ndwagĩrĩire go strain wagĩrĩire ku enjoy because ũngĩ strain mũno rĩ atethia Ngai ũngĩ strain mũno mũndũ ndagĩra go strain mimi go strain mũno ũkire na gĩtũmi no wega nĩ etha gũkorwo wĩkĩra although enjoyment nĩ njega so ũguo gathiĩ tũhambĩte rĩrĩa rathiĩ kuonetie workout ciaku na kũrũgamia tũrĩ hau rĩu ndĩrenda Karo nĩwe next ndĩrenda nyone rĩrĩa we ũgwĩka atĩ haya ndĩrahamba through haha no kaĩ haha hakĩrĩa
No kũnjĩkĩrĩra kenjiga kũgũrũ kũmwe hau. Kũmwe mbere. Ĩrauga atĩa hau. Kuna mahali unaona end workout. End workout ha, hinya end workout. Hinya Ni connected. Alafu end workout. Twambia yako hatukahutia green nĩyo go. Hutia go. Nĩ ngũririkana ũrĩa kũrathio. Gatara. Let's go. Stay asini kwa. Ugathi, oira thi stay asini. Nice one. Waida. Okahora. Mwaikare kunene muno. Oga ha. No, dika. Nyite haha. Then when you want to kuongerera speed. Nice one. Concentration nĩyo key. Wakiriganirwo ikorete. Ona tigwa ndakemaka. Ona ndetekera kuongerera speed. No kahora speed o mdogo. So unaona turahamba stairs. Andũ arĩa maikaraga third floor gũthiĩ na kũu igũrũ rĩ. No makorwo na advantage. Yeah, muno. Because makorwo magĩka exercises. Andũ aingĩ matimenyaga. Makorwo magĩka exercises nĩ arĩa matamenya. So ĩno ĩteithagia ha mwĩrĩ nĩ magũrũ ĩ. Muno magũrũ no nĩ full body. Na cardio ĩrĩa tugire ũhoro wa gĩthũri. Yes. Ningĩ ndũigua ũkĩhoma mũno. Na mũno workout ya magũrũ. Ya magũrũ. Ngagĩa gacikwembe. Cikwembe o mdogo. Oja kau nĩko atumia aingĩ marang'ang'ana. Na nĩkĩo ũtanjanũrĩte tene. Andũ aingĩ marang'ang'ana mũno. Eni. Rĩu ngwenda ũke twambagie rĩu exercise. Twĩ full. Sure. Nĩngũka. Nĩndoigua nĩ enjoying. Na rĩu video thia. Atauga gakere nĩko atumia marang'ang'ana nako. Nĩko marang'ang'ana nako mũno. Magethete na njĩra ciothe. No gũkũ twĩna kiwa. Gũkũ rĩ. Twĩna solution. Dawa yao twĩnayo. Rĩu ĩno ĩingĩraga gũkũ. Gũkũ ũguo. Both athuri na atumia? No mũno atumia nĩo mendaga exercises ino. Nĩo marũagĩrĩra mũno. Rĩu ĩteithagia gwĩka atĩa kũfarm gũkũ mwĩrĩ na kũnina ya andũ makorwo na manyama maregete mũno. So the moment ũrahingũra ũguo rĩ ndĩrakũhe. Nĩkĩo iguaga andũ aingĩ mũndũ ningĩ nĩ atirũka hanini nĩaunĩka kũgũrũ. Nĩgũkorwo rĩngĩ muscles ciake nĩ weak. So ĩno rĩu ndĩreka nĩ outer adductors. Ĩno nĩ outer thighs. Ngũria atĩrĩrĩ Mũngai. Koguo no mũtumia mũceke ndagĩrĩirwo nĩ gwĩka ndagũgĩthira. No wega nĩ ũndũ wa stamina no ndageke mũno ningĩ ndagakauke mũno. Ĩni. No nĩ njega nĩ ũndũ wa gũ-strengthen magũrũ kana muscles. So rĩu ĩyo nĩ outer. So o haha rĩ he andũ tũcenjagia tũkamĩrehe inner thighs. Haha ũguo. Ndĩrona ndamĩhingũra ĩ. Biũ. So ngamĩrehe na nja. So nĩ hau. Mũtumia no agũikara gĩthemba kĩu. Tũtihingũraga mũno kũringana na mũhingũrĩre wa mũndũ. So rĩu nĩ hau. So rĩu ĩno nĩ inner thighs. Okay. Ũngĩka ũguo ndaigua nginya muscles igĩfarm. So twaciĩta adductor and abductors. Okay. Ngĩhoka wewerorera tabarĩra ya ũmũthĩ nĩ ndakũhang'ĩra ũrĩa kwagĩrĩire na ici nĩ tizi ũgwĩka wĩ gwaku mũciĩ. Ngacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũcagũra kĩrathi gĩa Karo Kĩnyugo Mwaura. Nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũcemania tũnyihĩtie nda kana atĩa? Njĩtagwo Karo Kĩnyugo Mwaura. Karo.